Arutwo 125,746 nio megwatĩire mweke wa gũthiĩ university thutha wao kũnyita grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ. Gatagatĩ ka aya, arutwo 627 nio maragĩire grade ya A, moimĩrĩra marĩa Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte maronania arutwo mangĩnyitĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire no mahĩtũke wega. The overall performance of candidates has been increasing since we started reforming the system. It's a clear indication that the country is on the right track. No na arutwo magĩkũngũagĩra moimĩrĩra maya, arutwo 1,309 matikwamũkĩra moimĩrĩra mao kuona nĩ manyitĩkanire na ciĩko cia wĩici na njĩra itiganĩte mbere na hĩndĩ ya kĩgeranio gĩkĩ. This includes being found with mobile phones, carrying unauthorized materials for examination, and it's very strange. I wish I brought one of them. A child who can create a book with very small writing. That's a very intelligent child. Why do you waste energy creating the book instead of revising? Magoha nĩ atũgĩrĩtie arutwo 1,672 arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ ona thengia wao gũkorwo na mawathe, kuona amwe yao nĩ marahotire kũnyita marks cia igũrũ o ta arutwo arĩa angĩ. 10 overall special needs children. The first one is Shamala M. Collins, Aquinas High School, as an A-. Ihinda-inĩ o rĩu cukuru cia andũ kĩũmbe nĩ irutĩirwo mũkana wa kwandĩka arutani matandĩkithĩtio nĩ Commission ya Wandĩkani wa Arutani TSC, makiuga aya nĩo maranyitĩkana na ciĩko cia gũconorithia arutani. Indeed, most of the cases of irregularities we are recording now affect private schools. I appeal to the Ministry of Education to take firm action against proprietors of private schools that flout NEC regulation, examination guidelines, and employ teachers who are not registered. Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ harĩrĩirie gũtigĩrĩra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩagacĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra ũteithio ũrĩa arutwo marabatara kuma kũrĩ thirikari no amakinyĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. That we are already engaging well with our colleagues at the National Treasury so that we shall be able to release the capitation at the right time. The capitation will be including those ones of our 1,075,000 candidates who did their KCPE and who will be transiting to our secondary schools. Mbere ya kũrekereria moimĩrĩra maya, Minister Magoha hamwe na maabitha angĩ anene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ magĩire na mũcemanio na President Uhuru Kenyatta kũheana riboti ciĩgiĩ kĩgeranio gĩkĩ. Mogarũrũku marĩa mekĩtwo Ministry-inĩ ya Gĩthomo nĩmo Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte mateithĩrĩirie namba ya arutwo arĩa maranyitĩkana na ciĩko cia wĩici wa kĩgeranio ĩthiĩ na mbere na kũnyiha, no ũrĩa mogarũrũku maya marathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio noguo marĩ na mwĩhoko ciĩko ici nĩ igũthira kaimana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.